Kiuria gia kana ahuraniri a giturwa kia president na makahe kanya atumia gukorwo mari anini ao ni ndereti irathie na mbere kigiaga na miri gatagati-ini ga atumia atongoria na umwe wa aria maikitie muhwa wao riu ni Julia Wachige uria ugite ati uyu ni undu ubatie ni guthingatwo na njira nene. We are 51% bururi uyu turi aingi muno na tikuga tutingiora mutumia na tutiroria mutumia akorwo ari Muikuyu, akorwo ari Mujeruo, akorwo ari Mubaruya, akorwo ari Mukalenjin, no bata ni akorwo ari mutumia. Ritana riri riukite kiumia kimwe thutha wa gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu kuga ati muhuraniri wa president uria ungiamura mutumia rita munini wake no akorwo na kanya ga kwigwatira kura citanyihire milioni 4 iria atumia mari nacio. Na ritana ta riri ni ririgite guikio ni mubunge wa Kandara Alice Wahome uria wendekithitie ati ihinda ni rikinyu mutumia guthingatwo rita munini wa president. A membership of 4 million members is not something that people can play with. And I am thinking that Maendeleo ya Wanawake can actually step up and negotiate for women to be in positions. No ona thegia wa atumia kuonania mwihoko munene wa ati ihinda ria umwe wao gukorwo ari munini wa president ni rikinyu. Kuri na kiuria gia kana uteti uria uhuragwo guku bururi-ini no uheane kanya kuri atumia gukiringithanio na arume. Realistically, it is possible. It is possible. It can be done. No haria tu adu aitu, the men, our men, they are very patriarchal. Na mena unduire muingi muno wa kurora mutumia ucio ari mutumia. No tutuikaga atumia riria ite cirethwo. Lakini wanawake tulikuwa tumesauliwa. Ukiangalia hiyo meza kubwa hiyo, you will find maybe 1 woman out of 10. And that is the big table where we want to be. That decision making table. Ciama cia kiuteti onacio cikirikana ciri na itemi rinene ria kunyita hari guteithiriria atumia aria mari na mito ya kuhitahitanira iturwa cia kiuteti. Akorwo ni list icio na atumia matuika ni maravai for any seat marekwo maheo a free and fair, playground. Akorwo ni gu support mutumia tia kumunengera mbeca 1 week to election. Ndereti no yukite riri gukoretwo na igeria ria gukinyaniria watho wa maiganania utongoria-ini na mageria meri ma kuhitukia watho ucio thiini wa bunge ya bururi ni maringite higa na gutiga mwihoko wa ati atumia ni makeyumiria githurano-ini kinene niguo kurehe uigananu. No kiuria kingi ni kia hihi atumia ni makeyumiria. A lot of times women are not understood in leadership. There are many times we are not understood. Bururi uyu witu wakinya hindi yo wonaga atumia matina mbeca iria ciagiriire, atumia wenzao ni mahuthirwo ni athuri kumahura koguo ukoneka ta atumia marahurana no matikorwo mahuranite. Julia ni umwe wa atongoria aria merigite gutamburwo na kuheo ngerenwa ni President Uhuru Kenyatta kumana na wiruteri wake hari guteithiriria atumia mwena wa Kangema gwikuria kiwonjoria. Ndamucokeria ngatho ni tondu wa kwirwo uhoro wakwa na agathuthuria na makona ni njagirire gukorwo ngiheo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.